kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩta Kamau wa Mwangi. Atongoria a ndini gũkũ bũrũri-inĩ nĩ moitie mĩrũrũngano ya mũthenya wa kana ya kĩririkano kĩrĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya ũtetia watho wa kĩgĩna ka ĩrĩ mĩthiru gatabanio na thayũ. Atongoria nĩ maroria maabitha a borithi gũgatigĩrĩra atĩ gũtirĩ ikuũ makĩria mwandĩki witũ wa mohoro wa Njaga nĩ harĩirie riboti ĩno. Rĩrĩ no mathaa manini matĩte mĩrũrũngano-inĩ ya Gen Z ya kũririkana arĩa makuire mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia watho wa kĩgĩna mwaka-inĩ wa 2024. Atongoria a ndini rungu rwa kambĩ ya ndini cia Kenya nĩ mahoete arĩa makĩyũria makarũrũngana na njĩra ya thayũ. Tũtikariganĩrwo atĩ last year mweri ũcio wa gatandatũ rĩrĩa moimĩrire kũririkana kũrĩa ciana ingĩ mĩoyo ĩngĩ 16 yorire, na koguo tũkahoya mwaka ũyũ na makĩririkana ũtuĩke mwaka wa thayũ, mũthenya ũcio ũkagĩa na thayũ nĩ ũndũ wothe kũmenya atĩ muoyo wĩ bata na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩcenjanio na muoyo. Kanjũ ĩno nĩ ũrĩtie kũgĩa na bacĩrĩri mĩrũrũngano-inĩ ĩno na ndĩkae gũcũngĩrĩria ikuũ ona makĩria. Kũrĩ police na security officers nao metĩkĩre gũkaia thayũ nĩgetha tũtige bũrũri ũyũ kuona mĩoyo ĩkĩũra nĩ ũndũ wa kũragwo kana gũkua nĩ ũndũ wa rathi kana maũndũ ta macio. Ĩno nĩ ũrĩtie honge iria kũrĩha arĩa mahutirio na mĩrũrũngano na ũigĩrĩrĩki nĩguo magĩe na ihoto. Religious Council of Kenya calls for thorough, impartial and transparent processes for accountability. All those who lost their lives, who are injured or went missing during the demonstrations. Oho thirikari na nyiti kũrora njĩra cia kũnyihia mĩrigo ĩrĩa Akenya marana mbere na gũkua. Stakeholders, government, civil society, the private sector and the communities to actively on the shared goal of reducing the burden, leaving that many ordinary Kenyans continue to carry. Mirino yote na kumwalinda mwananchi na utokolewa na Senator Edwin tia misamanio yao na hivi na kuga ni makaimedia hamwe na rikaja mirogano neno. TV baby Ikudia gũtetera ihoto cia mũndũ hamwe na ayuthi maruga mĩrũrũngano na ao ĩrĩa ĩrĩtie Kenya matikana no ũbatĩrĩria makara mao arĩa mahutirio mĩrũrũngano kũgerio wara na kweherio haya na mabatiĩ na ningĩ irio ngakinya ciringi Babu ahari ripoti ikuwa wetu wa yuthi mara no ya kuririkana nao kuyeka kidogo ya igano wali wa katanda doma wa kigina wena inya Na wetu ate hoto cia ile ya edwa ma bire hamwe na ale mahonokia nyogo wete sona dikia kuhare koto ya oda kidogo mahuwa nagasifo ale mataraita mamu constitution
nikampigia mwenye alikuwa sema peleka makaunti nini, ananiambia hapana, kama ndio kuangalia kesi na ngambeni sana tuweze ongea, pigia mtu simu hii ama polisi wa medikia marifoti president to amukire umudu afati kuri grana gebere yako yari tari no yo violation. Sema mauduma ya yudhi ayamukute hadwa kona ikore tuweso no yoda sauna makiria kuna jirani yakahedemeroka kesi kuna mtu yote komanda kiwa simu kutoka human rights. This is tunabia siku hayo ya moja ya Kenya ya jirani ne wafata makiria makwire ngitetia wa ndio bisenso go ndio corona wagagu ngadi na mbere na mihango yao ya amule hali ona madukuru chemotoni oka na manana utafanya no ya kirikano kama makina wa rubirine nya kosa osumba itabu kinyiri ako mengeshi na na igwete ikukashiridia sio tabla minitikanite mirugano we know like and game ya zulu drops case wangware on the ili magiko na shote shagudara bai we're likely to be ton that is the only way we not allow or even within our key roads. ni correcto rara no ashari moit trayaku radio the public businesses will be as usual with the errands they so wish security arrangements to deal with any lawlessness
miaka rĩu tarĩki 25 mweri wa gatandatũ ũkoretwo wĩ mũthenya ũkoragwo na wagagu ũthũkagia na rũgano komishona ati kifarone ne kile marina kio ni hamwe ya omrenya na oria dina ni na ko dio kitari no one Nairobi kids ogen ko town ile ade ka agu wandu kasio tarike wolege hidya mekano ya mdenya wakana kiumia keke na ugitiri gukam mekora gina mode pamoro mosire hidya ya gute serikali hadara nedu ai litari kama ya goka do ai kare rete nyereye odo kaba moyo wa koro rushe ndio sia kuna biashara ya ndio goka na ramada ko hivyo tuna hivyo audia biashara ya hiyo na kosa kwa ni toka kwa ule kwa juga ujolia ni udhigi ya kwenda basi ndio kwa tokio maika bisi fresh na bibi sigitiro dole ama kwa na mehita kuga tunaga kwa kana ama mano matima madhayo no ni ado kwa hiyo watu wale kwa wale kwa dama no toko ya tibete ito sito makaru gana ko woju matei wino yite muy kan wo de yani shito ni mara akoro ya dume tukane mo kan na goro chakuti ya do na ko la we kama ndo mara ndio na ibe ko ko to na dilo dira gatu kan ya dira to ya ngiro mo de Akaderia wadho wake na President Ruto agotiri hadu ogokoro era akenya magoti makiria taula gokoretwo gokirwo no ya uigananu taule ya wadho mwagi eutaria mira hoya mudenya wa kiridigire no iregi ya kuteteka mga kiatari na gwekakira mutara wa na mwaka wa 2023 tukio bunge na kutua wadho tukio kwa wadho oyo kugite majira ya kendia wa ya furuli ya mwaka wa 2023 wa 2023 2027 ya migana wa tilioni inya suma inyanya president agiria na kuga kutiri hadu wadho oyo orogera Kenya wa magoti. This law does not raise taxes on ordinary Kenyans. Instead, it improves fairness by strengthening compliance, closing loopholes, and ensuring that every person and business pays what is lawfully due. We are pursuing tax avoidance, not taxpayers. Akihulira wadho oyo defe president ogete ya bunge toketie ni radikire na kwa maoni kuma kuri Kenya oda goko Kenya ya deto ya gete shame hu ili kuretia biashara wadho oyo. There is no new tax on
airtime or data. Tax on locally manufactured for the Finance Act also supports livelihoods and growth through incentives for motorcycles, electric passenger buses, electric bicycles, solar batteries, and locally assembled mobile innovation, clean energy, more accessible. Nyeri ati budget ya kuigiria kugena itanya ya kugashirithia kwirukira kuigiria na githomo-ini o hamwe na ugima wa mwiri. Every serious plan must be financed. Every transformation must be funded. And every national aspiration must be backed by action. That is what this budget does. It invests in our children through education, in our families through healthcare, in our farmers through agriculture, in our youth through jobs, enterprise skills, in our future through infrastructure, innovation, and utilization of public resources. Hamwe na watho wa kigina president no kirite watho wa nyorera ya budget ya mwaka wa kigina wa 2020 no 2023 o hamwe na watho wigi wa irio cia andu hamwe na mahiu. Girifote Inooro TV resete wa Ngui wa Mwangi. Ndagi muno wa Ngui wa Mwangi ni tondu wa riboti yo hiri kwamba mohoro-ini tugereria mesa edendwa gwetetera ni kagarara watho wa igoti. Tuena mafatimena hinya kuma box na kujugera ogina roman taya tunatisha 070368000 heritage mabati mills, the proof is on the roof. It's a what I've many times. Everyone, I couldn't ask you that. It's real liquid. It's na itu ni ada ke Ebola kiria igotire itwarete tutawa kuhoya ureteri kubati arwamete mihango o mwana cio ndani ya mabiketo ya hariri ripoti na radikiru igotine rya mani komisa ni adendwale okia muthi wake babukibuga ngo yawa kiwa sheshe wa Amerika ya mo wa Ebola na wala kia umuthi dwa yake Laikipia is one of the 23 quarantine isolation center we are building, and we will not stop
given by any action, omission, or misinterpretation that may have resulted in a non-compliance with the order of this court. Tiba Institute na marabiki duashiro medeti ohu mo kulia ya vera that equally in this case the condemned should be sentenced to 15 months imprisonment. That is a very when they do it, do you get the American to a bigoti? The woman may have just in the hill, and you actually got in it. The other one, you don't see any combativeness in him. It's an appreciation that he has abandoned the faith of politics and has come to a temple of justice. I will accept the apology that has been tendered. He has been categorically recognizes the authority of the court. On costs, I will not give to the costs in Considering required public to deal with the necessity of the facility, lack of disengagement like GP during the project and panic out in the area. Okuria na mahudhiro maya maige koti ya mahudhiro mengine kenda chini eleleni yole kaunti mero tina kinya mahudhiro akia iga ya tine mayo ana tashima kenya meri kenda medi kirira mudino wa mu ahudhira shigi mandro gotatu na mwele aligesha shikia kana kia bajeti yote nataka bilioni ngana na mandro gotatu na keda ala kumeshaina kuti ya shigi misha wiki leo gomu kwa jana kwa shirika ya county bilioni mbona matokeo yake inatakiwa ukulia ndio ukulia bilioni magana na ila tu ina mahudhuro mashirika ya miro na kaunti bila mahudhuro mashirika ya miro kwa tano ya ukulia di nero sabi kaunti ona imekuma kata bafururi irakijiria mahoro magishugika miro batano hagana kaigaira ukuria budget linekeda dirika anu maigo reta shirigi bilioni maigire gatagato budget ya ukuria shirigi bilioni 3.3 dirika ya gavana yo kukangata yo reta shirigi bilioni 3 nyadini wa Amerika gatagato shirigi 3 kuria dirika ya gavana kimani wa masagi yo reta shirigi bilioni 3 kuri ine gatagato wa budget ya kuria shilingi bilioni 3 na
thirikari ya gavana Mwalimu Mutharika ihũthĩrĩte ciringi milioni 135 gatagatĩ ciringi bilioni 3.1 iria cigĩrwo bũrũri-inĩ kũrũgamĩrĩra mĩbango ya ũkũria. Gavana Kĩarĩ Badilisha nĩ ĩmwe ya iria igwetetwo kucia ihũthĩrĩte ciringi milioni 812 gatagatĩ wa bajeti ya ũkũria ya ciringi bilioni 3.5 iria cihetũkirio nĩ akaunti ya Nyandarua. Oho mũrũgamĩrĩri wa bajeti nĩ orotete magavana gũtiganĩria mĩbango ya ũkũria makĩria ya bilioni magavana a hau kabere na mĩbango ya ũkũria 137 ĩgĩkwamĩte na gũtiganĩrio kaunti 22 ya mũigana wa ciringi bilioni 13.7 kaunti-inĩ cia gĩtarũ gĩa gatagatĩ ya mbunge na mĩbango ya ũkũria ĩrĩa mĩbango ĩtano ya milioni 597 hamwe na mĩbango barabara ya thogotho gũthiĩ na waki wa barabara ya Gathiru Kenyatta Avenue taũni-inĩ ya Thika. Barabara iria cirĩkĩrĩria Januari ya mwaka 2018. Mũbango wa kwagĩrithia rĩngĩ ya taũni ya Thika hamwe na Nasa Junction wakĩrĩra mweri-inĩ wa gatandatũ wa 2022 ciringi milioni 40 nĩ ihũthĩte mũbango-inĩ ũyũ mbere ya nacio ya Kimende cirĩkĩrĩra mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka wa 2018 iria igĩtiganĩrio. Mbeca iria ihũthĩtwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ 98. Ũthondeki wa mĩtaro ya maĩ ma gĩko ward-inĩ ya Shira warĩ mwaka wa 2024 ĩndĩ karathi ĩgĩteanĩrio. Mũrũgamĩrĩri wa bajeti ya thirikari cia kaunti kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩa gũtiganĩria ũhũthĩri mũingĩ ta inorotire tũgĩcokereria Martha Karua gũtetia kũhamithio gwake kuma Uganda. On the roof. Mũtongoria wa PL Karua nĩ okĩrĩire kĩa Africa ya kumana na mũtongoria wa arauga no koretwo kuo thutha wa kũhũrwo bũrũri. Karua nĩ koretwo ikĩaga makĩria kũrĩ ya Africa makĩria. Mũtongoria wa kĩama Martha Karua nĩ akumithĩtie gĩko kĩrĩa kĩramũhanĩkĩire bũrũri-inĩ wa Uganda thutha wa ũrĩa wakiri wa Kizza Besigye na gĩcigo kaunti ya gĩtarũ kĩa na gĩthũria kiuga atĩ nĩ maragarũra ihoto kũrũgamĩrĩra wa kũrutĩra Besigye wĩra na twarĩre ugĩte materera cira nĩ ũcuna materera ũngĩũrarĩmĩra kiumia kĩhĩtũku kĩnyitire Elias mũno igoti-inĩ wakiri gĩtarũ-inĩ gĩkĩ ĩndĩ kũhũrwo nĩ kũragarũra ihoto cia ndĩrakĩrwo nĩ kanyanga ya Uganda wa Siros njokithie tena gĩtũmi makinyĩrĩte Besigye mamũbinyĩrĩria kwĩna matigarĩte na haki na Uganda mũthwe Uganda ina ndio kile ya president William Ruto akiuga atakoretwo agĩthĩĩ na thiĩ na mbere na kũmahinyĩrĩria na njĩra nene iria aratũbenia nĩwe ũrenia nĩ ũmũĩ
twetikire kando tugaba wanta wanta itatuarana wasigania tamaa amukora sokete na tawe akoroni wowa na watura nasia na ya kipate Kenya kwa uliko ya kabisa ya kwa tatu wa kibakeda na mbesa kama wali kuobe no ni woto ngoja wake okay na kirudia mwanake vitu no kiona barabara no TV makama magesho ya Kenya ka waduko the ya mudo watumia albo mana niti itemi age ne mara diga to tafada jira shawya atumia ayama ni telo ni ma hotel ko roga mia mshikao makeli ya mare mwana wa maironya dino shi ko ke dara ko nya dara ko ya matganete ni ma atumia adi ne ko ga molito kwa mu ko mwige nya magatu nyo ao ni ado bitamwagi kumshimani ndio na tumia ado kuma wajia rita dino shi ke ubuge kiara kwa ni kaide dirikari ni bisado kube kuma nitira ni kuma hotel utoria familia na bele tugenda yadi tiga ne kure tiana na ado mama besha shuku kiyo kiyo ni kima ila deve mutu mutu wake yana ya tiga ne mutu yana mama mike mama madi makali mama irenya ni dhamana mwige aidia manya mara ya wa family na kutumi sio kwa jana wengi wajui vile wanafaa wajui kisha mali iliyo na bwana zao na kona yao na watoto wao ndio wangependa kuhimiza wanafaa wafuate pia kwanza kama amekufa mimi baada ya kuzikwa wanaenda wa notify kama kuna mtu mwingine anajua fulani amefiwa so she self groups kwa makita kunyana makenkarijana na hivyo takaunti ni tukora na programs ni kama kwa kwa group ni kwa group issue kwa tena kama tumira ni kwa maana wao kwa na kandaine nwatega nito na dai muthuri kwa atimi ya gemena ya ori bayonaga alikaniriria na thuri ya ori lekino ya na ligona mudai ku mai ke ni wa mu wa ki na adi kwa yo ku ma ku ni ka pata ino TV ku me nya dara kwa ni ka onti nya dara ta anititami ogenero amekawa ogedi na fugetero ya gas ni magane ruku mari magade ketu wado ni wa o ke wa makawa na nya mari ta ni ya saga antine krenyaga te wado oyo ni wa ko to wajodia makuria wa oyo dio ani do wado la tareria ni ani tamio
ya kumaliza karate ya mara kile nimedekia mawazo mwero ke matia kuma ndio hali ya wadau na kwa kwenda kwa tia na mikawa para kwa makehara maro You have been given a license to operate a certain business. But on top of that, somebody is telling you when you get a license, you get another license to sell a certain product. For example, no growing that let them go to sugar in the case. Imagine you get a when the license is no need to let the crisis with the GP. Conjugated profile of Roman tile, brick tile, to radish human tiles, 709 368 Heritage Mabati Mills. The proof is waki kuelekea Raila Odinga kuelekea rĩrĩ mabudi rĩu magokeire ũhoro wa mĩtambo na thima kũringana na minista wa mathako bũrũri Salim ũrĩa gũcerera kĩrabo gĩkĩ kĩoire mũno gũkũ bũrũri-inĩ gũthakanĩria mbĩtĩka mwaka ũkĩte gũkĩrĩkĩrĩire minista ya Ndiri nĩ igeresha wiharĩria Raila Odinga nĩguo kwambĩkwo gwakwo. Kenya ĩgatabania mathako ma AFCON mwaka wa 2027 ĩnyitanĩire na Tanzania.
preparation. I want to that we are in good preparation AFCON 2020, away from having paid the hosting fee. Now seriously on preparing our infrastructure. This morning I have handed over the rounds. 2 of them will be taken up to complete. The third one there is already on germination and planted. Kitu inachafua. Roy Plaza. 07 0399. Macho na Dr. ambaye wa kama DCP wake
no maji maji mukere choli ya wa Kenya asante ndamu itafulikania tele ndo amudo toe kama kia DCP Dr. wa mifugo yes na mmoja wote ndio mambo mifugo corona ndio wakiama ni advisor nek kwa kwa modo meje madirikali ndio kina ushora ushoma huduma na wega ushuru ya kulingana na na ugiri kwa haya kwa hano rumo na modo mabadi ma moto ile vitu shule ile na kwa kino modo ore kitu kwa nigeria kitu kali ni kwa finance kitu kali mako gote ukiwa ne kali ni agitari ishi 6.3 yari 6.3 billion chane ofisi ya profit finance ayarika turi cha dominali yumile kwa mutogoli wa kema CP maandamano kana ishora ya muthenya wa akimya gike kulikana agency mwira na promotion ni wa kuira matibabu ya mwisho basi tumie sasa hivi oya
kameruka kifo mai ni bumeda kuna kosa kwa ni wa kudirikana na ni mo ya ti ngali ho de ku ni ya na me do mo ya tani anya do ma aya matari ni wa mai da tu ko ti na patura no ko ha odi ugire ti ada dikana na iviga kama tu na ya ni 25 ana ko ya kudikana ko yo fo ori tu ni anibasa ya tu ne ko tu di fara fara bu ko ayo pola ti bu he yu ya ti ka tu me ya do isike na uga ni yo na ko da ba wo ba mo ni ta ne ki ma kama tu na america he opposition ya ya mo na jenzi kama na yu o tu mo ma to ni ko ma ni ya to ga dire bu mo la ka pa ten konado lu muji wi ha lu na de statue na when ma no tradition ma di ma ko ya 47 lo ko peaceful match no we for the mo jago o ko ma o bu ko ko na do ma ti ya ma ka si pita mo gri ya go ya we had a ko wori ko ke boy muga muga Dr. Peter Baya gun sini siya diri kali maknya mare ko mo ya jadi to na mo de ko ni ni fo di ba gun esa bo ya akenya aske yani bu ko ya sike ba ta ko ya pom ni na sio de kan ka ebu maka ko te ma ko yani yake maka ga ti wa na siasa ma ni ta to na mo se ko na ko wa di ko ni ta do na bu ni ko si na ma ni ko ka tri boko ko kuna gaya hivi ndio na mtu mmoja ya ni kali ila atumete ndio hapo dunia badi heke bora cha badi ya bodi he mata wa bodi ko dunia maka weka ate ni torati to ko ndio mazi ugo terega kushi jama guta tuange hau nya mmoja ndio hivi to ga akiri turenda mu ko adu ne makare ni ko mu na tulirikanya mo de ya ba sisa ma de ke mo ya ma amba do tu ya fa hivi tu ga me fo yu be mo tulire adio de bora yu ya presidente de ga ci pare te ya de ka la di ya te ka uri e mo tuli pinyi no tu na wo de boca gete to do me dire
mothe matabandiria mothe aina kigite kaundu ngai yo twa mo tuteithia ni budi na kilo possible even ni kugadiri wale nawe ni kuye manilo nawe taoma next year ya itakuwa muno kana tukukora mashimo mama ndio ni bayana wega ni kuona ilika o next modu tutiti mtoka kwa fuli mu makilia weka ya kwa jabara kama kutidiria makilia weka no tika ushoke yebu bidishia ushoke jini ushoke kiti oto tulimeshi model aliyama ka tena zedi kali ni hata kubiki no gai ni akuna weka bani ombi kwa kwa kamunina adu magete uwe fulu yoyo kani ko make ka wene pio dewa adu mu koya koya mu bamle ko hana ya mu ko kiri adu ke ya do adu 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 kiri president ena ko ka ni buri adu ke kana ki ya ekiri adu gai ne ari ona ni gai ya ne damu ya mwili hivi mwili yori kwa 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 na pena kuna wita hizi na metekia trili ushura wali bana magalini na ndio kitu kumlimba ina wa gai na raia ile fini mahu kumarushini nemo vinashari kwa kuzaga ile kwa baya kwa nyune na ikuru na kukali na tagahi kuna mwana wa kule soi urona maundu mageni kama uni rumaya tutugeti kwa moto tuwega na nino ngidukura atokuri tigai kweta bibo yanyu moje pokumba kulira shabira uri shifika ego kumenya shumita kana kutodomuru uru ni modu atu maja ko teti ne ni ko kwa mushi wede modure tari miki doko jira samani otoma doko mami ko kana oketu akei to ro wa no ne mo hadre modu no mo bugat ko se no uri bugat ni we hadre ga ya gote dia atu mai ko ko ya da ko ti do ne no to mo na ga ya ko ko abia ni shoshi ko dia no la ka do ra ni giri mata ne bo o bugat ni da ni da ko abere ta ni ko ko da ya se da ko mai fa cash copy to abere tu na do de ko ya kayo ni da yo na show da ni ko ga adu me ke se show gima ni no to giri hab na modu ni da ya ko ro modu aye ko maru shi giri ya wa adu ma ebo na shi to giri ko giri da ni na kidu ati kiyama mo yo ke do ni ko na de ya makina o giri ya kan de ko ya ko giri ko ma chance da what peace second inclusion ni kuto na wa modu ni ko ena ki ho ya ita ko ay ko ko ta ni ko shana shi do magira ni ko vota ete do de shi ode head ko go ya machua mo ba ka ya ko ita no bo kri ani mo ka ya ko neta men all the mate no adu ha ko ti ya do shi ko mai pa ni ko ka ma ni ko di mo ko ya o ko ni di no pa ni ko ni ko kana to di ma credit ele mo to ko ya tu me ke ka o shi ha ba shi e ba men di do shi o na ga yani ile mwasha gapi atokulia hiyo ni wikira adu fuva maisha kwa power ile kutanya mu comment ikiona kuna mshene uode na final nenda kuodo mwe ku empower people tia kwa mwana empowerment sio ni siasa na rogo twara kumaiguru mwaso kulia mashauri ya batata kile rogo ni president ya kuna to ati 6 of them please tia kama model ko kwa shi ne ko ro ne ko karo ma ke to ko wadi kile ya to ni sene ta ko na MP na governor MC ko kasha bora when we jaba ya ro loyo we kiama loyo to na capacity ya na ko ro to ko ndani ila de guta rotina sana radio ne Dr. Peter Mbaye modeki
mawonjoria na biashara kule kiama-inĩ kĩa DCP na kwao nĩ kaunti ya Naikuru. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe mwana wa ũcoro na kĩrĩ moko tũrokanĩre rũcinĩ tũgakorwo na seneta Kamau wa Mũrango kuma kaunti ya Kirinyaga tũkĩrora ũhoro wa kahũa. Sam Njũgũna nĩ waraigana tabarĩra ya Amuti. Tũrainĩ rĩa Lungalunga gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Makandara mũciĩ wa Nairobi nĩguo tabarĩra ya wathiĩ ĩhũrĩte kambe kiumia gĩkĩ gũkũ tũkĩnyitwo ũgeni nĩ James Mwaniki na mwendwa wake Alice Muthoni arĩa nĩ aciari a ciana irĩ. Area ya tabarĩra ya wathiĩ makĩenda tũmateithĩrĩria kwanĩrĩra gũkũra kwa irigithathi rĩao nĩrĩo wa Mwaniki rĩrĩa rĩrĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 11 rĩu. Gĩa kũmũgia gwĩta indo gũkũ nĩ mwanake ũcio wakorwo wĩtagwo Wandamana wa 2015 hihi nĩ kĩĩ gĩacoka Kiriga todo oti morete usini pagira sara alideka na kila fast flow moja diri majirani yake fast flow ina monile aje kwa bayo dia kufi kwa matu magira kwa ode na magesha na motivio ora mo ke tukana sia ni na makida ya na kimo motivio ma kahida bano kanyo bali no te ni kama ke to hau na kwa na kuja as motivio kila kwa hapo ndio open mo kwa mo hije da ni todo mutumia ene na kadua nake kwanza atweka kuma mutumia na hadi dunia atatu atarika yake ado pata mutumia sha mai makiwa ora mo daga mlabo odi manita mutumia kile kama ora odi ora agura udi na ndari ya mwana broti yo ni basi ya bwana wakati ndugu kutoka huko tatu na kumama ile na ncha ule mwana ndari huo broti asema mama agura kana usho na dasho matika na usho Omen de Maria dogo dikije Maria na nda leo kwa jina sara ukaje tendele udwa kuyo emwe ndio kwa waje kwa utaga bora kwa dwashio kwesi yega kitu kama tayo kujira mambo yajira tabishura sia jiri kwa na tabio ko taduma ko bila kazi waso kile matagia mejado ya nenda kadua soke one ne ko tege ko kihan era tata na ro no na kadua bisi yake tuwezi na kuigiri go shua ini era kwa ini ndo mmoja pati de ya de dunia dua mo kile na kadua soka na kadua sari na sari hai kai brata yako kana osho nwelile itawaro kule ale makomo ha na dada so ya kakiro ya na kali ya kule sio mwana wake mabura mkuu na kile brata ni jura kile
rä u nä hwainä gathua nä mwena ndäracoka mwena na kå rungarunga acai nä imete å horo wake na thimå yake ndahå roko rä u arä thimå ä no na thengia ya bamĩrĩ ĩno gũkorwo ĩkuĩte tatũ aciari kuma ho nĩ cithiĩ macera mao ceceni-inĩ ciothe cia borithi gũkũ mũciĩ wa Nairobi matigana kũmahe mweneni oro wothe wĩgiĩ kũra gwa Gathua. Tũgĩthiĩ kũripota Buruburu police station ũguo twaripotire no statement yarĩ olĩ njitu safari kũrĩ andũ arĩa mamũgũragĩra arĩa andũ acio manyitĩkanire nĩ gwacagũrirwo mũirĩtu ũmwe ũrĩa marĩ ndugu na mwanake warĩ nganga yake magĩthiĩ Buruburu na makĩhoria mahonjirwo nĩ atĩ mahonjirwo na tũgĩcoka tũkĩinũka kuma hau tũkĩambia kũmwetha mocarĩ tũkĩmwetha mathibitarĩ tũkĩmwetha police station na mũndũ wa Nairobi tondũ twathiĩte kĩmetha-inĩ na thimũ rĩu twethaga mũndũ wa Nairobi tũgĩthiĩ mocarĩ tũgĩthiĩ thibitarĩ ya ICU Kenyatta borithi ciothe nĩ tũthiĩte no mũndũ itarĩ ndathi kuma hau ngĩmwatha ngĩanjia kũmwethaga mahoya-inĩ gũthiaga mahoya ngĩera Gathua mũno no arĩũka acokire kwambĩka thabarĩ ituri-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ marĩ na matanya ma gũkona Gathua hĩndĩ thabarĩ icio ciothe itirĩ ciagĩa na umithio. kinyĩte Buruburu Njobi-inĩ ati mũndũ ũcio kĩoĩ hĩ ndagĩtarĩ ngĩmũteithia gũcera mũndũ akabuwe tondũ thirikari ndenda mĩingĩ tũkĩrorera tũkĩheana irĩtwa rĩake tũkĩheana rĩtwa Gathua agĩtwo kũrĩa aciarĩ gũtirĩ mũndũ tũcomeria koguo ndĩ kũndũ kũrĩkũ ng'onde tũciningĩ tũthiĩ ndacĩrĩria mũthenya ũcio ndacĩrĩria na kũkũ tũkĩmwetha akĩmwaga mũthenya wa mandĩrĩ ũkĩhana wake nĩ kũroka kũmwetha rĩngĩ nĩ mocarĩ mũtumia thiĩ anake gĩthĩri ndacĩrĩria kũrĩkana kũrĩ mũndũ kũu ndacĩrĩria mocarĩ Wakeri tondũ mĩaka 11 rĩ akiri nyingĩ nĩ ndĩciragia ona ndĩko acio ngĩria makũmũrora arĩa matamĩthekire nĩ ya cio nĩ mwathire na Gathua. Rĩu bamĩrĩ ĩinamĩte ngoro ĩtũganĩire ciĩgiĩ matarani marĩa matũire mageragĩra kuma rĩrĩa irigithathi rĩao rĩorire. Mũtũrĩre wakwa kuma Gathua athiĩ ndũrĩte ha ngaikĩte ngĩmwetha ngĩũragia Gathua athire kũ na nĩ ngorona kĩrĩro kĩingĩ mũno na kũrwara nginya pressure kũrwara nginya kũigua meciria makwa ta mangĩthũka no nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai ũyũ wĩ igũrũ ndaririkana Gathua nĩorire ngera Ngai witũ noyo kamũrehe tondũ nowe wandutĩte Pumwani nake na kahe hinya wa kũmũthomithia na kahe hinya wa kũmũthomithia secondary na kahe hinya wa kũmũrera Ngai ũcio waheire na ndutire Pumwani nowe njetereire akandehere Gathua. Niĩ nderire Ngai ahe hinya na ngĩra mũtumia rĩ ona tige gũikara hakiri-inĩ ũndũ mũritũ ũngĩtũma aremwo nĩ kũrĩa kana kũnyua kana gũthiĩ wĩra-inĩ wake
Ndamũtũrekere Ngai tu nĩ agũtũhe hinya. Ithe wa Gathua agĩtũtarĩria ciĩgiĩ maũthĩ ma mũrũwe, maitũ wao nake agĩtũtarĩria mĩgendere yake. Gathua rĩ arĩ mũceke mũraihu, no mothiũ make athiĩte kũhana nyina, na nĩ arĩ na tatu haha na haha. No ũmenye kĩrĩa acorete? Acorete ti mũndũ, ndacorete mbica ya mũndũ, nĩ cigĩcoracora guoro ũguo ũtangĩona mũcoro wake. Haha ũguo na guoko-inĩ gũkũ haha. Mwana ũcio ndarerire wega na mathĩna maingĩ na nĩ arĩ wa thĩna wa kũrĩa ndarĩ naguo. Ngĩmũrera wega, ngĩmũthomithia, tũkĩmũthomithia na baba wao primary, secondary na akĩrĩkia form 4. Na arĩkia form 4 ndendire gũtwara gũthiĩ drive-in, na akĩanjĩrĩria gũtwara ngari. Hau athire gũtwaraga ngari, no ndarĩ mũru, no nĩ arĩaga mũgũka, na mũgũka arĩaga gaca ndaragia, na nĩ anyuaga gacohio kanini, no ndũngĩamenye. Arĩ na ngoro nyinamu na akĩnyũrũrũkwo nĩ maithori, mũthuri ti Mwanĩki agatũtarĩria ruo rwa kũrwo nĩ mũriũ wake wa mũmwe. Rĩu rĩ niĩ ndarora wega rĩ, tondũ wa mbere Gathua rĩ ndarĩ mũici, maita onye idio kũgũra atĩ macarikari yake nĩ warĩ wĩra mũno icari-inĩ maita kũgũra andũ acio makorwo magĩrĩ niĩ ndiuga andũ nĩ haritũ tondũ rĩu gũkũ bara rĩ njũra tagĩrĩa twambĩrĩrie ya bara tagĩrĩa ngĩthiĩ bara hau ngora kajũra mũrakorwo thũ nawe na ndamenya no mũrarĩa nake kae mũratheka nake ndũramenya. Koguo ũndũ ũcio nĩ either no korwo marĩ arata akwa tene, tondũ rĩrĩa mĩcuki augire andũ mehere bara rĩ ngurubu nyingĩ rĩ nĩ arakarire na marĩ kuo bara, ngona tarĩ kau tarĩ page na nditigagĩra ngiuga ũguo, tondũ andũ acio niĩ ndimoĩ ndiamonire nĩ arĩkũ, tondũ korwo nĩ thirikari ĩnyitaga mũndũ kamũtwara borithi, ithe ti ũndũ borithi ĩngĩkũnyita rĩ no nginya kwandĩke ũndakũnyita mahĩtia maya, no mũndũ wa kũnyita ndathiĩ nawe rĩ na ndoneke rĩ ũndũ ũcio ndĩrona nĩ mũritũ. Ndĩmeraga Gathua rĩ no agacoka, tondũ ndingĩmera ndegũka na ndingĩmenya mũthenya wa gũka na gwĩka atĩa, no niĩ ndĩmeraga Gathua rĩ no agacoka, na kũrĩa athire rĩ okorwo athire gũthũkũma Gathua tondũ tikũhĩtĩria hĩtĩirio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ndangĩaga gũcoka, tondũ ti hĩtia ahĩtĩirie ũka nau. Koguo ithuĩ na ithuĩ rĩ tũkorwo na mwĩhoko, kwanja niĩ kaingĩ nĩ ndotaga nake mũno. Koguo mũndũ ũrĩ muoyo rĩ no nginya ũrote nake mĩario ũrĩa mwarangagia mwĩ nake rĩngĩ ũguo ũrĩa twarangagia nake tũmaũndũ tũingĩ twa wĩra ruto wahinga wĩra thiĩ nyũmba hurũka nĩ ũndũ ũhote gũkĩra kĩroko, rĩu nĩ maũndũ maingĩ bro. Thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa? Thamiri yaku ĩkwĩraga atĩa? Niĩ thamiri yakwa nĩ njĩraga Gathua arĩ muoyo, na mũthenya wa mĩthenya rĩ no agacoka kũrĩ aciari ake. No ĩĩ nĩkĩ kĩheaga bamĩrĩ ĩno hinya thabarĩ-inĩ ya mĩtandiũko ya mĩaka ĩyo 11 magĩetha mũrũ wao? No rĩrĩa twathiĩ kũmwĩciria ngoro citũ ikahana ta irainama, o tũrĩ erĩ tũkarigwo nĩ atĩa tũngĩrana igũrũ rĩgiĩ mwana ũcio, na tũkarigwo nĩ ha tũngĩambĩrĩria na nĩ ha tũngĩrĩkĩrĩria twethe mwana ũcio tũmuone, tondũ niĩ nĩ njitangĩte mbia mũno, kũhenio mahoya-inĩ, kũhenio rĩngĩ mũndũ agakwĩra ĩkona mwana waku nĩ egũka, no ngona macio mothe gũtirĩ tiga Ngai nowe, o Ngai ũcio waheire wombĩte mwana ũcio arĩ nda, ũcio nowe njetagĩrĩra.
na ngera ithe reke twe mweterere tu tondu gutiri undu tungihota gwika ungi tiga twihokire Ngai. Atha Gathua wa Mwaniki, o haria ungikorwo uri, riri nirio ritana kuma kuri aciari aku magikuria uhunduke na mucii. Kigiriko kia ngoro na meciria nikio gituire githamakaga mucii-ini uyu wa muthuri ti James Mwaniki thutha wa kura kwa irigithathi riake niwe Atha Gathua. Kwa ihinda ria miaka 11 riu matuire mecuranagia kuria athire, riu makimuria acoke na mucii. Ino ni tabarira ya wathire kuna Inoro TV kuma gicagi kia Lungalunga gicigo-ini bunge kia Makandara guku mucii wa Nairobi, na ni njitagwo Sam Njuguna. Mtu yangu, umesikia? Cheza cheza imehama. Na saa hii kodi ya kushinda ni *779#. Smartphone, airtime, bundle, si lazima. Bado unaweza kucheza na kushinda. Dial *779# sasa, select option 2 na game ianze. Ukicheza sport, AI ya cheza cheza inakufanyia analysis. Wewe unafocus tu na kushinda. Na marubani pia wanafly kwa kandege game wakishinda in seconds bila bundles. Wini yako iko one dial away. Changamka, dial *779# sasa. Cheza cheza, kuwa mjanja, cheza smart. Gambling is addictive, not for persons under the age of 18. Juja, wewe ndoa hii kitu inanichafua. Igatiga wega kana ume. Gaka ndigetiga nituthie ngamuonie wira wako. Kondo ni guku gwa kahinda ka miaka 8 riu ngoretwo ngatinangia mathogora ma buroti guku Top Care, na nikio aikari aingi a guku Juja na Joska magurite buroti na Top Care. Twina mugunda turakwenderia Juja 695,000 na kuo guku Joska Kagudo Road tutureire mai ma borehole tukakwenderia 445,000 only. Tucerera Ruiru Town kana Rwai Plaza kana utohorere thimo o riu 0708 000 Ino ni ceceni ya Inoro TV. Dagitare. Dagitare. Rani. Hera.
niĩ rĩu nĩ ndĩramenya ihinda rĩrĩ nĩ iritũ harĩ werani nawe ndũgakue ngoro ndĩ haha ndagĩtarĩ rĩu we wĩ sawa niĩ ngwĩhoka andũ nĩ ega mũciĩ we nginya thaa ici no ũramakĩra niĩ ndirĩ sawa ndingĩmereria kuona ũhana ũguo nĩguo rĩu no mũrĩre thutha-inĩ ndatarĩrĩkia wĩra imenya andũ arĩa maramaiĩ hihi nĩũramenya marĩa mekũhanĩka wagĩka ũrĩa tũrenda wambia gwĩtua njũgaga mũratha wakĩrũgĩrwo nĩ tombo aca nĩ sori